Thikũ nini kuma kambuni ya Tifa ĩrĩa thuthuragia mĩikarĩre ya Akenya kũruta riboti ĩrĩa yugĩte mwaka mũhĩtũku ũrarĩ mũritũ kũrĩ Akenya aingĩ. Riboti ĩyo nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde. Mwaka mũkũrũ nĩ ũrahe na mathĩna maingĩ siasa-inĩ, maũndũ ma ũtonga wa bũrũri, andũ magakorwo matirahe na mbeca, ona andũ matirahota kuma mataũni-inĩ maroka gũka thigũkũ thĩinĩ wa nagũkũ icagi-inĩ, othe aingĩ mararĩrĩria na kuma taũni-inĩ. Mwaka ũcio wa 2019 ndurari mwaka mwega ũguo mũno gĩ financial, kurari na ũritũ mũno wa mbeca, biacara irathĩrĩ mũno, akorwo nĩ mawĩra matironekaga, koguo nĩkĩo ũrona twĩ gũkũ mũthĩ tũtingĩrega gũkorwo twĩ mũcitũkĩria thigũkũ no kũringana na ũrĩa maica maritũhĩte rĩ no nginya tũke tũciethe. Macinani reke twĩge nĩ twĩtĩkĩrĩte gũtirarĩ ta matukũ marĩa mangĩ ma thigũkũ kũrĩa tũthiaga cerehe, tũgathiĩ tũ-invite-two kũndũ na kana tũgatinda mĩciĩ tũkĩrĩa, tuonire tũke haha na nĩgetha tugerie gũgĩcokanĩrĩria mbeca. Rĩu Akenya mena matanya matiganĩte megiĩ mwaka ũyũ tũraingĩra, aingĩ makiuga mena mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũcenjia mĩtũrĩre yao. Mwĩhoko mũnene nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũmathikĩrĩria na kũmahe kanya ga kũhũra biacara iria cikũimbaimbia mĩhuko ya Akenya. Mwaka ũyũ wa 2020 ndĩrahope nĩ mwaka ũgũkorwo wĩna mawega, mwaka ũgũkorwo wĩna mbeca, thirikari tũrahope nĩ ĩkũ-disburse mbeca, engwe kũgĩe na circulation ya mbeca Kenya, biacara itũ yũkĩre engwe tuone indo. Nĩ tũthondekerwo mabarabara, na akorwo nĩ maĩ tũreherwo mĩci, na ũrĩmi tũreherwo maĩ ma kũrĩma. Tũretĩkia toguo hihi Ngai nĩ egũtũma gũcenjia kana uchumi witũ nĩ gũgĩkorwo ũcenjetie somehow, na tũgĩcoke ũguo rĩu ũrona tũtihotaga gũstoko nginya stoko nene nĩ ũndũ wa uchumi. Rĩrĩa wĩra wĩ mwega nĩguo mũndũ ahotaga gũita stoko nene. Mwaka ũcio ũrathirire nyoe na challenges nyingĩ, no ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũngĩ mwerũ atũhete kanya kangĩ ga gwĩka maũndũ wega gũkĩra ũrĩa kũrarĩ. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ nĩngũhota gũkinyĩra ngoro nyingĩ cia andũ na nĩngũhota gũkorwo ndĩ kĩrathimo. Na kuona thogora wa ũrigiti nĩ ũritũhagĩra andũ aingĩ, Akenya mena mwĩhoko thirikari nĩ kwambĩrĩria thibitarĩ cia kũrigita mũrimũ wa cancer na thogora wa thĩ na kũhũthĩria Akenya mũrigo wa mũrimũ ũcio. Ũcio nĩ mũrimũ ũhinyĩrĩirie andũ aingĩ na ũratiga andũ aingĩ mena ruo na thĩna, makendia indo ciao, makendia ũtonga wao. Nĩ tũrahoera thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩgetha ũguo tũingĩra mwaka ũyũ, etĩkĩre mwaka ũyũ tũretĩkia nĩ mwaka wa double digit. Tũhoere bũrũri witũ tũgĩe na ũhoro wa kũhunjia na kĩaitũ tondũ nĩ matahĩtwo nĩ ngoma. Kũringana na riboti ya bengi ya thĩ, ũtonga wa bũrũri ũrakũrire na gĩkĩro kĩa 5.7, ũrĩa nĩ thĩ na turuma 1, ũrĩa ũtonga wa bũrũri wakũrire mwaka wa 2018. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.